Iheo nyingĩ cia athaki anini ciũragira thĩ nĩ kwaga kũmenyeka marĩa nini na kũramatwo. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩkundi kĩa Express Soccer Academy mokĩte na mũbango wa kũmatha iheo na gũcirera kũhĩtũkĩra mathukuru matiganĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi. So we have formed partnerships with international schools and also Kenyan-based schools, and it is really working well. So we go to schools maybe two times a week or once a week, and also on Saturday now kids meet at Hillcrest for proper and more training times. Gatagati ka mathako mangĩ mũbira wa magũrũ nĩguo ũroneka kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ, aingĩ ao makĩenda gũtuĩka athaki marĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa itoka. Every 15 team is handled by one coach. So what we do, we get the coaches. The coaches have to be trained to know how to train kids on the Express Soccer way. We have our technical director, we have the sport manager, we have the lead coaches. So it is easy for us. We get best coaches, we train them because all of them are trained and all of them have the affiliation with the federation. My name is Kaylin Gadwani. I play for Express Soccer Academy under 11. I'm in Douglas Christian School and I'm in class 5. Well, I play as a right back. Kũringana na nyabara, athaki anini nĩ harĩ mathaa marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthaka nĩgetha kũnyita maũndũ mothe kocha aramatarĩria. Karĩa ngoragwo nako rĩ nao rĩ ngoragwo na ithaa rĩmwe na nuthu tondũ ingĩ extend kuma hau rĩ ona hakiri nĩ inogaga. Koguo hakiri cianoga ũmenye ndeka concentrate na kĩrĩa ndĩreka. Koguo nĩ ngoragwo na mathaa marĩa ndĩ nao nĩgetha ngamenya mwana wa gĩkinya ndeka cigana ona rĩ ona mwĩrĩ no anoga. Aciari matige concentrate muno na mathomo ni mareke ciana explore talents yao. Wakorwo mwana endete mubira, wakorwo endete kuina, ni methe kundu mangi matwara niguo makorwo magikuria talent ici ciao. Tondu twiragwo ni athungu ati work without play makes Jack a dull boy. Gũkĩrĩ ũguo academies iria cirĩ gũkũ bũrũri-inĩ citirĩ cirakinyanĩria ikĩro cia kĩmabũrũri gũkinyaria ikĩro ta cia bũrũri wa Europe oro ũndũ ũmwe na Ngeretha. Handũ-inĩ ha Kameme TV iharo-inĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo.